Citigetie thiku igiri mutaratara wa kuyuria macokio ma magoti na Kenya no marehika kuhingia itanya riu. KRA ni ruritie aria mekugumirwo ni mahingica meyumirie niguo mamukire uteithio. Mundu wothe wina PIN number ni agirirwo ku file returns. Na mundu wothe wina income irokora ni ya employment, ni ulimini, ni biashara, income yothe winayo ni wagirirwo gukorwo ki file the income tax returns. Mundu o wothe ekwaga kuyuria macokio mau na ena namba ya KRA ni ekuhurwo faini iguru ria macokio mau. Mundu kiumbe huragwo faini ya 1,000 kana 5% ya the tax due, na cio kambuni huragwo ya 10,000 kana 5% of the tax due, whichever is higher. Mutaratara uyu ukarika tariki 30 mweri uyu ari muthenya wa aramithi kiumia giki. Ngukite ku file returns na ndateithika tondu ndirageretie ku file na cyber ndirona ni la take time no ni ndateithika, it's so fast. Thiku igiri nicio citigarite kahinda ga kuyuria macokio ma igoti guku bururi-ini gathire, na mundu wothe tegukorwo acoketie macokio mau ekuhurwo faini ya ciringi 1,000 o mwaka, na faini ya kwaga kuyuria macokio mau kuri kambuni ni ciringi 10,000 o mwaka. Maina wa Arihi, Inooro TV.